Rĩrĩa rĩa tene nĩ tũhĩgĩte tũtirenda kũmenya kufa makanga kufa dereva ũguo nĩguo ngwenda kuga ni Amarĩtwa njĩtagwo Pauline Waithĩra Kĩnyanjui ndĩta mũikari wa Kiambu mbere ũndũ wa kũhagũra Rigathi Deputy President witũ nĩ ũndũ ũndurĩte mũno tondũ gĩtũmi nĩ gĩkĩ niĩ ngĩcaina ndacainĩire president na Rigathi na ndacainire tondũ nĩ ndona hena mũgĩkũyũ witũ ngĩona nĩ tũgũkinyũkia na mbere no rĩu thutha ũyũ ndĩna maithori maingĩ na kĩrĩro tona niĩ hakwa niĩ mwenyewe ndĩnda proposal wao nĩ nginyĩtwo nĩ hakũhũrwo mbara mwĩrĩ nĩ ũndũ wa thirikari ĩno koguo ndĩna bitterness nĩ ũndũ wa kũigua Rigathi nĩ arahũrwo tondũ nĩ mbara ya heho arahũrwo na mbere ngamba ngarakara makĩria nĩ kũigua Kimani wa Icũng'wa nĩwe number 1 impeach na gũcaina atĩ president witũ arutwo why na nĩ mũgĩkũyũ kaĩ gĩkũyũ tũrĩ agũrũkĩte UDA nĩ Kenya yothe ti Ruto na ti Rigathi nĩ kĩama no kĩama gĩkĩ tũkĩrĩmĩrĩra kĩhoto kĩa mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũyũ witũ wothe yani Kenya yothe tũtegũcagũra gũtirĩ atĩ nĩ ya Muthoni kana nĩ ya Kamau kana nĩ ya Njoroge nĩ ya Mũkenya wothe rũciũ mũgĩthiĩ gũikarĩra gĩtĩ kĩu think twice before you do or before you say and before you sit down. That's what I want to say because the reason why niĩ signatory wanyu inyuĩ niĩ ndĩ Pauline Waithĩra Kĩnyanjui mbere ya mũimpeach Rigathi kana mũikarĩre agenda ĩmwe first thing answer to me. I'm Pauline Waithĩra Kĩnyanjui and you have to answer with me because the reason why mwambe mũingĩre wabici mũikarĩre signatory yakwa tondũ nĩ niĩ ndacainire mwambe mũthiĩ mbunge mũthiĩ nginya Attorney General mweherie signature yakwa mũgĩcoka gũkinyĩrĩra Rigathi because I'm 001 in this government. Number 2 mwambici signature yakwa yehere piũ in this government. Number 2 mũingĩre kwĩ Ruto president mũmũ impeach president he is number 2 because I'm number 1. Number 3 mwarĩkia kũ impeach president mũcokerere Rigathi na Rigathi will be number 3. That's okay. Tuona tanio na ndakoragwo in front line ndĩ gatagatĩ kao tũtingĩathire mahoya manjĩtaga gatagatĩ kao ndagĩka ĩno rĩ nĩkĩ kĩrĩte kĩngĩ tona niĩ rĩu njerekeire gũkua nĩ ũrĩa mandengete gĩkũyũ gitũ tũticoke mbara nginyo tũmenye harĩa tũrĩire ikinya aya nĩ njũĩ iria ngoroku na matiũĩ atĩ mũndũ nĩ mĩhũmũ ahetwo ndoĩ kana nĩ rũciũ kana nĩ oke ndoĩ gatigwo nũ kwarĩa nĩ arĩa makorokeire nda ciao tarĩ Ngai makenda nda ciao gũkĩra Ngai koguo matirĩ handũ maronera Wanjikũ not even a second matirĩ handũ maronera Wanjikũ ũrĩa wamatonyirie wabici ĩno makariganĩrwo Wanjikũ nĩwe ũmũthĩ nĩwe rũciũ na nĩwe oke Kimani wa Icũng'wa twarĩ nawe Rĩmuru ngĩra Ruto ndagahinge maitho aingĩra wabici nĩ ndonagio kabere no ngĩona handũ ng'ombe ngũrũ ĩratiha hau ti hega nĩ ndatihĩte o mbere ĩno ng'ombe ngũrũ nĩ yatihĩte ngĩra president aingĩra gĩtĩ ndakanahinge maitho agakũra maitho ũmũthĩ ũyũ president witũ nĩ wahingire maitho ũrarekereria ũrĩa mekwenda no ningĩ kũrĩ ũkarĩra na rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ ahingĩte inyuĩ mũreikia kĩana ngingo ti mũkarĩnjini mũraikia kĩana ngingo nĩ mũgĩkũyũ we wĩ mũmbunge wa Kiambu Jicunge Fisuri na nĩ aronania haha ena kanyama ahithĩire gĩkũyũ gitũ ndamũthaitha rekei twĩceke na twĩceke kerĩ gatatũ tondũ twaga gwĩceka nĩ tũkũrĩana ta ng'ombe ta ngũrwe ĩkĩruga na mayo kana twĩta Mount Kenya nĩ tũrahĩtia mũno tondũ gũtirĩ andũ angĩ mararũa no ithuĩ enyewe tũrarũa
turahura mundu witu uria wigitiine uria ngitutetera na ni uru muno tondu ambunge aitu twa Maithori mathie magaturutire wira no ti mathie makaruge kuria ati makikataga mundu witu makiuga ati mwega anga ni areka na maundu maria araigirirwo ni undu wa kuga tunyitane ani twagireirwo kabira iria ingi kiuga tunyitane tutiguaga makirwa no ithue kiria kiratuma turwe niki gwatuika umwe witu agitwira tunyitane niki kiratuma turwe kindu kiria kiratuma turwe ni andu aria cio kwiyenda na tondu ni maringi utongundia ndari nikio maraiga maingatithia Gachagua no ucio ni undu muru muno na kiria maroria Gachagua thitu ta Mukenya tuta Kenya na tuta twarithia boda Kiambu turarugama na Gachagua kumania thaa ici nginya kwagurwo gwake na hagurwo twakorwo turi onake na tutira mathaitha ni mathi mamwagure no ithuĩ magatukora 2027 twakorwo turi o haha tumetereire twanayo tumainukie matigecire megutura hau tuge atiriri andu aya ni marenda tugurana ithuĩ enyewe kwa enyewe niguo haria thutha-ini kura cio tugakorwo itawanyikite tugakorwo kwi amwe mwena wa mbunge kwi ange mwena wa Gachagua kwi ange mwena uria ungi ithuĩ tutaikare thi twicirie wega tuikare thi twicirie wega kura citu no igatawanyika kiu nikio kindu kiria marenda niguo tutikarie na mugambo umwe matwaritwo mwena wa kuhura Gachagua niguo uhoro wa thukuru uriganire uhoro wa Sakaura uriganire ucio andu ariganiire tene acio makuire ni makuire na gwetu ati ucio ti undu matuire ucio ti undu no andu ni mateire mioyo yao riu turetwo kiundu kingi no guo urona kiundu giki kia ndani kireo guku ati niguo tukwendia bururi wothe tukwendia bururi we mugima twiroreire kwario matauma o twiroreire twendie bururi uthire no uthire biu kindu kiria kiratuma gutuike president ni gutigo giti-ini niki na twamacagurire othe onao magiikia muco ni makirehe muo wa kuigatithia Gachagua maige nginya president onake atia onake athie na thirikari othe tumitunkumanie othe tucagurane ringi upia mbeca icio ciothe irahuthika na guku uguo cikeigirwo metha-ini gutuike ni twaigira metha-ini tucagurane ringi tucagure mundu uria tukwenda undu wa mbere kwamba kuga ni atiriri nie nderetio no ya ku impeach mundu gwitwo Gachagua ri nditukenetie andu a Kiambu tondu kindu kia mbere tugithura mutongoria twathurire haria ogwitwo President Samuel Ruto ri twamuthuraga ni tondu wa Gachagua na Gachagua ni okire gituhoya kura na agitwira kindu kia mbere manyitanite hamwe na mundu ogwitwo Ruto koguo ri tukimuthura twamuthuraga me hamwe na Gachagua na angikorwo ni marona wega kindu kia mbere ati ni marenda kweheria Gachagua ri undu wa mbere twambe bururi wothe umenyithio mahitia ma Gachagua ngibatara mutumia na akonginya na mwana wendaga mwana ucio no kienda mutumia uriku no angikorwo ndui na bata na mutumia ucio ri tigana nake ona ciana ciake uguo niguo nani atiriri president ura twi nake abataraga kura citu kugera gwi Gachagua na tondu thaa ici riu ni ingirie giti-ini ri nikio marega meheria Gachagua na angikorwo no mwaka kana gure marenda ri bunge yothe ni kiehe ni ehere tondu iguthe twari thutha wake twari thutha wa andu othe matwiraga turarugama na mundu gwitwo president Gachagua angikorwo ni ekwehera ona acio angi mathie ni njitagwo Paroma mundu wa Juakari na tukirio guku Kiambu no turaruta wira ingĩkorwo ndakarĩte muno tondu niĩ ndathurire andu eri ngĩthura President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua so ndingĩkena ngĩona ũmwe akĩinũka agatiga ũrĩa ũngĩ ũguo tũbatie kuona mbica ũrĩa twamonire marĩ erĩ tuone ya Ruto na ya Gachagua merwo mainũke na twĩrwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mainũke kana nĩ wĩra maremetwo kana nĩkĩ Gĩkũyũ nĩ gĩtuĩkĩte no korwo kumuru muno ati gugatuika ati no uheo mbia uthi uge ng'ania ti mwega ugacoka ukauga angikorwo we ndurenda ng'ania ati no uge ainuke tukoria atiriri giti kiu mundu ucio arauga we ainuke ri aikarire ri we no ende ero ainuke wa mbere no nginya agikohe rumena rwiho rwa gatagata wa majority leader na deputy president tondu tukimona makiaria ri uyu akauga uu nake uyu akauga uu no matire moka magatwira kiria moranirie so ni kuga atiriri hena rumena rwiho
rwa deputy president na majority leader Kimani wa Icũng'wa. Ĩgiĩ president tutingĩwaria muno tondu tutire turamenya mirugamo yake, no ni abatie kurugama ugi atiriri nie ndita president nie ndathurire Rigathi wa Gachagua ta munini wakwa na ngimuhe wira uyu ni undu woguo ri itha ni arutite kana ndarutite ndauga aikare office kana ainuke president ndari araria. Kwa maritwa njitagwo wa Nguku kuma Kiambu na ti wa Nguku wa Nyeri. Ndiraigua kwina ndereti ya deputy president ya ku impeachwo, njuge angihoteka ku impeach kana impeachwo tondu kageri karia agereirie mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta gwiciria nake no ko aragerera kwiragwo wathi urihagirwo thi. Gachagua maundu maria wekire Uhuru we gwicirio nawe ni morekwo igwiciria ndikuona ma MP gutire gwiciria na signatures iria cioetwo ni ciganite Gachagua kuinuka. Gachagua uhoro wa kiharo giki kia ndege kireko ati gwicirio nake maundu mau nioi no tuingira thiini wa kindu gigwitwo ground ya turatwiraga ni aratwira ma na ndigwite agiuka ground akiaria uhoro wa kiharo kiu no atwiraga oka ground ni aratwira uhoro wake ni aratwira uhoro wa ma nie koguo nguga atiriri hatire matwiraga ainuke. Moni makwa ni ati Gachagua ari umwe waria mahuraga mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, ari umwe woria wathiruka guku gitaro-ini kia Mount Kenya akiruma mu Uhuru Muigai wa Kenyatta. Riu nake gwiciria president witu na Gachagua maundu maria Gachagua ekire mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta no mwarekwo. Ndumiriri ya Nguku wa Njiku ni atiriri githurano kingi gigiuka mundu agakorwo na riciria ria haria arathie guikia kura tondu ni gwathirukirwo guku magithaithagwo makiragwo gacira gaka muragera tigai gukagera. Na woni wakwa ni atiriri githurano giki gigiuka mundu akamenya haria arathie guikia kura. Sisi tunapigana kwa sababu ya ile land use plan ambayo imewekwa hapa juu. Hao watu ukiangalia hii community maisha yao yote wanategemea mifugo, ng'ombe, hawana biashara nyingine. Na sasa hii biashara ikiruhusiwa, wale watu wana pesa wanakuja wanamaliza space ile ambayo watu wangelisha ng'ombe zao na wanyama wa pori, ambayo hata Kenya pia ukiangalia hii vita saa hii si ati kwa sababu ya Amboseli peke yake, ni kwa sababu ya Kenya mzima, kwa sababu kuna resources ambayo hii ikiwekwa hii itakuwa ni ya mtu binafsi, lakini Kenya ama as a country ita lose kwa sababu wanyama wanategemea kuwa na space, mahali ya kulishwa, mahali ya kuweza kukaa, mahali ya kusalia. Na hii maendeleo sasa vile inakuja inaenda ikimaliza. Hizi ni area ambayo ilikuwa ni area ya ndovu, area ya simba na wanyama wa nyumbani kama ng'ombe. Kwa hiyo sio kwamba eti tunachukua Weru, tunapinga Weru kufanya maendeleo yake, lakini tungetaka afanye investment mahali inafaa. Another person has 400 acres, 10 people has 47 acres. It's very possible. It's possible. It's possible. Hey, Eugenie, Matilda. Nancy, we have an interview. Ile ombi letu kama community ni kwamba zile sheria, zile policies ambazo zimewekwa lakini ukiangalia ukienda kwa community, ukienda kuweka mkutano sahihi hapa
Hamfanyangi na sisi. Ama tuko wazima? Na papa na tu. Okay. Amjambo tena. Kwa sababu ya muda na tulikuwa tumeeleza hii vita tulikuwa tumeanza last year, middle of last year, that is July. Madhara enforcement iko endelea. Lakini pia kuna zile pia ambayo inaendelea. So this farm inaitwa Wekirire farm. The one of this farm saying that I was working at the state house. You have really give out a lot of threats, guns out, intimidation. So pia hapa kuna 47 acres na full electric fence. Na pia kujaribu kuangalia kuna shamba. Kununua shamba si mbaya, lakini tunataka waelewe, yaani lengo ya hiyo area na vile imetengwa. Kuna area ambayo imetengewa ufugaji na kuna area ambayo imetengewa watu kuishi tu ikiwa kando, na kuna area ambayo imetengewa wale ambao wanataka kukuza mimea. Kwa hivyo tumekuja kuwaona wale ambao wameingia na pengine wao hana haja na mifugo, ambaye tunasema mifugo na wanyama wa pori wanaenda pamoja na sisi. Ama mimi kama pastoralist ama mtu anayesimamia mambo ya wafugaji, ninaona kwamba ni mzuri watu wote waelewe, si mbaya mtu kununua shamba, lakini ununua uende mahali ile ambayo unafikiria unataka kuweka kitu fulani. This country has laws which must be followed. Actually, at the moment, it is us who are stopping the residents from evicting them. It is us who are telling them, please do not evict anybody until we exhaust all the legal avenues. So we will act within the law. And I believe any law-abiding Kenyan will know. Maybe the problem was people did not know what they were buying initially. They did not know what they were buying. People rushed to buy cheap land without knowing what the community was concerned. People were conserving this land, and they are really ready to coexist between the animals and livestock. So somebody will come there and start fencing. We have lost a good number of wild animals in these fences, which we are actually advising them to bring down, or we will eventually bring them down. NEMA only has staff of 4, and we cover 21,000 square kilometers. We are not able to be in every space all the time, and it's because of this realization that we are partnering with relevant lead agencies to ensure that their mandates and the enforcement actions they need to take are undertaken as appropriate, with support from NEMA. Hey, Matilda. Nancy. We have an interview.